gatanga na nĩ ko cash crop ya wĩini koragwo by the way nĩo mwahandire na nĩ mũmĩrĩagĩra biũ gwĩcira nĩo tũrĩagĩra makĩria na nĩo twĩtĩagĩra naguo by the way ũngĩũka gatanga rĩ wambire kũrora gatanga harĩa rĩrĩ either wone kanitha mũnene wa Kagoni ũcoke wambĩrĩria gũthikĩrĩria wambĩrĩria aini rĩu wakorana na aini arĩa mekire market ya gatanga nĩ waingĩ tũraria ũhoro wa Helen Kĩgia Ndimathio kwĩ Ndimathio kwĩ Makibi James Mũtigaire nĩ wamona amũrwaru Sarakei acio othe nĩ agatanga Sarakei no agatanga yes wow she's born in Gatanga wow mũrĩ andũ arathime kũna na upcoming nĩ ingĩ still we have many hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ mbeca iria ciarĩ nyingĩ mũno wacikuaga na karatathi ũngĩagĩthire nginya kũndũ kendia 100 200 and then you go home tugana tu tu urona andũ makĩgũra nĩ twendagia 200 mũthenya ũcio and within 2 hours wĩna mbeca mũgũthiĩ magongona-inĩ kana kũ tũgũthiĩ magongona-inĩ ona nĩ ũgũthiĩ ngekora Nyĩrĩ andũ mekuo me handũ ũguo tũgathiĩ ithe gũtirĩ kĩmũgithi gĩũkaga ũgathiĩ ũkarũgama hau ũkaina ona nĩ ũkũingĩra crusade ũkarũgama ũkaina kũu ũguo rwĩmbo rũgetio ũkoya rwĩmbo ũkendia you know we sold a lot there was a lot of money wow yes koguo nino njuge that is the time waria we ndiagiĩkire gũthoma Kenyatta University wĩna mbia tondũ ndarĩ na mbeca na nĩ mbeca atĩ rĩu niĩ ngĩinũka ndakoragwo ndĩ na mbeca andũ mũrutwo aingĩre thukuru etagia ũteithio niĩ ndakoragwo niĩ ndirĩ ndoya help niĩ ndakoragwo na mbeca ona acio andũ a Western andũ akũ maigua ndaina tũtirabatara kwaica mũkũyũ makagũra tũrĩ o college koguo niĩ ndĩ mũrutwo rĩ ndĩraima kũu ngaima na mbeca wĩna mbeca yes I had money hĩndĩ ĩrĩa mũini wothe ambĩrĩria kũina rĩ nĩguo andũ mamenyaga nĩ mũmaraya nĩguo andũ mamenyaga ndarĩ msimamo nĩguo andũ makona karũgano kangĩ koguo rĩu niĩ rĩ ndarĩ na family issues now my husband could not condone this ũyũ akĩgeire rĩtwa ũini ũyũ ndangĩhota ũyũ nĩakũrũra ũyũ mũtumia arĩ kwambia kũina nĩakũrũra arabu mũtumia mũthaka nĩ gũthakara no thĩna rĩu gũthaka nĩagĩire rĩtwa rĩu athiaga agakora andũ na kũu we ũretĩkĩrire mũtumia waku ine ũcio rĩu egũtuĩka maraya powder ndaina rwĩmbo rwa baking powder ndaina nĩgetha to solve a problem we baking powder woimire kũ ũtigithũkanagia andũ erĩ mendaine Ngai aroiga ndakenagio nĩ ũguo urehete gĩkuũ thĩinĩ wa kĩhiko no I sang that song urute stress gĩkĩruta stress narua na nĩ marĩra ndarũinire arĩa tondũ ndakiuga specifically arĩa mareaga ndeto icio ciothe na mekire cua twathiĩ ũhiki-inĩ na mekuo ngĩina rwĩmbo rũrĩkũ niĩ ndaina rwĩmbo rũu magĩkira makĩehera rwĩmbo ngĩte rwĩmbo nĩ rwakinya ũnja nĩ rwathiĩ ndaingagĩra kĩhiko kũgeria niĩ ndaingagĩra kĩhiko nĩgetha ndutĩre Ngai wĩra ndĩ kĩhiko-inĩ kĩrĩkũ kĩu ona maũndũ makorwo me maritũ atĩa na marĩ maritũ niĩ ndorire rĩmwe na rĩrĩa ndacokire nderire Ngai rĩngĩ ndikora tondũ ciana ici ndĩ nacio rĩ nĩ ciana igĩrĩ nĩ cia ihĩĩ nĩ nini hĩndĩ ĩyo marĩ anini wathiĩ rĩ marakwĩra dadu wetu ako wapi stress ya kwambĩrĩria hau mũthenya dadi dadu wetu tondũ nĩ mũndũ wendete ciana ciake na ndũngĩtigithũkania ithe wa mwana na ciana whether we love it or not na nĩ wacioya wacitwara by the way ndaimĩte hau ngathi ngakombora wĩteithie kanyũmba karĩ gacigo na mbuĩte indo ciothe ndamũtigĩirio gĩtanda gĩtanda gĩtarĩ mũkondoro na ndakua nginya indo ciake ciothe ngĩkua nginya ikombe na everything no rĩu ndathiĩ rĩu angĩkorwo nĩ ngũthiĩ rĩ reke ngĩgĩkua na rori ndakuĩte indo ciothe na rori na remember I'm a teacher koguo rĩu nguma wĩteithie njoke gatanga gũthiĩ gũthomithia
So ndikuu ciana irakuria atiri na dadi wetu akwa dadi wetu na maratinda makiina ithe na wewe hau ukeuria atiri by the way uyu anga ni uri mudina na kere ngwiciria ki episode kiu ndaimite ciritie could happen no uthie koguo riu ambiriirie kuria riu ambiriirie kuria kuria twathire ngwiciria aya arume aya ndugathake nao arume aya methagira nginya kuria wathie ona utamerite no marimenya kuria wikaraga yes koguo ndi thukuru ri haria ni atumia igana tuonete makiuma na makoyo ni arume na magacoka makamia kuri arume acio ningi magathi kuri ungena ukaigua mundu ehiko-ini ithatu inya na finally akorira koguo mtaka yote ukosa yote kwa hivyo aciothe meke hiko-ini na aciothe moraga we uratu ni njiraga mundu ehera angikorwo kwina threat ya gukuraga violence but angikorwo ti violence maya mangi achana hiyo nyingine wachana nayo itakuja ikienda alafu ni njiraga arume muhikio munini wahikia ri mwende biu tondu warega kumwende munini haria haria ri ni ugatungana rohoro nikio wonaga amwe makianginya tukuo magathi kuri iritu magaikara kwa wiki ngima kana America na ndarenda kumenya muthuri ucio aikaraga atia